Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Reverend Mary Ann na nĩ arĩkĩtie kũingĩra na ti mũgeni mũno gũkũ na anatuĩka wa kĩrathimo, na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte atĩ weterere nginya mũhunjia oke. Wona oka, atũtwarithie wega ta ũrĩa roho wa Ngai ũkũmũteithia, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ harĩ mũndũ ũgũkorwo oigĩte ĩĩ nĩma mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wakwa. Nĩ tabarĩra ya gũkengakenga arĩ mũthenya wa Sunday, niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake Reverend e haha. Ndĩrenda kũmũhe kanya gaka atũgeithie, tũmenyane nake makĩria na agĩcoke atũhunjĩrie. Reverend. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Na ngĩhoka kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. Ona kĩroko gĩkĩ kwĩna thayũ. Na nĩkĩo ndahota kũroka studio. Nĩguo. Thengiũ mũno, nĩ ndakena. Na tirĩgaine kuma o mũthenya wa kesha. Nĩguo. Kesha ya kĩrathimo ĩrĩa twĩrĩga kwarĩ mweri 28. Nĩ twarĩ mweri 28. Nĩ njũĩ nĩ akũrathimire mũno. Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Ndaiguire. Makenire nĩ gũkuona. Makiuga ndũkanatĩre wengĩ. Nĩguo. Ah, na niĩ Ngai no egũkinyanĩria. Nĩguo. Na no ngoka. Nĩguo. Ona niĩ nĩ ndendire andũ a kĩgongona kĩa Bethsaida mũno. Na nĩ andũ ega a Ngai. Ona ahunjia arata aku arĩa mokĩte nĩ mangenirie mũno. Ah, koguo nĩ ndarathimirwo. Na nĩ thengiũ mũno. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ ona wa gũgĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe, ndũkĩreke ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo, ngatho cia mwanya. Ndakena mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ wokĩra na Sunday ĩno ya magegania, na o rĩngĩ kũririkania njĩtagwo Reverend Marianne, hunjagia itũra rĩrĩa rĩa Membure, kĩgongona gĩtagwo Bethsaida, na ndaroka rĩngĩ kĩroko gĩkĩ nĩgetha twaranĩrie, tũmenyane, ona nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na karibu sana. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Ũgũtũririkania nĩ tondũ wa mũndũ hihi nĩ rĩa mbere gũkwĩrorera kana gũtwĩrorera, tũririkanie kanitha wa Bethsaida, mũndũ angĩtua gũka angĩũka atĩa? O rĩngĩ mwĩroreri, nĩ ngũkũririkania rĩngĩ wa Gĩkũyũ TV, umĩte Nairobi ũkũhamba ngari cia Kahawa West, ikũige Kahawa West stage ĩtagwo KM. Umĩte na Ruiru ũgũka na ngari cia Ruiru, ũtoroka Kahawa West ũigwo stage ĩtagwo KM. Thikũ iria ngoragwo kũu nĩ mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa gatatũ deliverance, ona mũthenya wa kana. Naguo Sunday ũgoka tũkanyitana ta Sunday ĩno ya ũmũthĩ, tũkagwatanĩra na tũkahunjĩrio wega wa Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩa ũkoretwo ũgĩũka gũkũ nĩ ũkoretwo ũrĩ wa kĩrathimo. Na ũkaria mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrumi. Na ona he hĩndĩ waririe kĩrumi kĩa rũrĩmĩ, kĩrumi gĩa tĩri. Maũndũ mau mothe na ũgakorwo ũkĩrathima andũ. Nĩguo. Ah, hihi rĩ, no nyende twambĩrĩrie haha. Nĩkĩ ũngĩtũririkania, tondũ nĩ watwĩrĩte harĩa kabere rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo we ĩyo nĩyo topic ĩrĩa wendaga gũkorwo kana ndũmĩrĩri ĩrĩa wendaga gũkorwo ũkĩhunjĩria andũ? Makũmbĩ Pilot, mũno mũno ta niĩ mwenyewe, niĩ harĩa ngerereire na mũtũrĩre, nĩ ndanagerera maũndũ-inĩ mau ma kĩndũ gĩtagwo kĩrumi. Itũra rĩrĩa njiarĩtwo kana mũciĩ ũrĩa njiarĩtwo, nĩ kwarĩ na mathĩna marĩ maingĩ mũno, na tũkĩrerwo na ruo rwarĩ rũnene mũno, ona gũkinya handũ baba witũ agĩtũtiga. Na rĩrĩa ndendire kũmenya nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ, Ngai hau nĩho anjarĩirie na akĩhe ũhoro wa maũndũ maya ma irumi, roho wa iruka na roho wa ndĩra. Na rĩrĩa ndamenyire ũhoro ũyũ, nĩ ndathire na ngĩhota kũrũgama na nyũmba itũ na ĩkĩhanda. Ngĩmenya bũrũri-inĩ kwĩna magongona mekagwo, ngĩmenya kwĩna kĩrumi, ngĩmenya kwĩna maũndũ marumagwo nginya nĩ aciari, ngĩmenya ona bũrũri guo mwenyewe nĩ ũrĩ kĩrumi kĩenyewe. Hau nĩho ndathire ngĩguũrĩrio ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri, na ngĩmenya mĩgũnda ĩrĩa tũraikarĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩranina ciana citũ, nĩ tondũ wa magongona mekirwo nĩ aciari aitũ, aguka aitũ, na tũgoka tũgaikarĩra tĩri ũrĩa. Nakĩo kĩrumi gĩkĩ gĩgaciara maũndũ marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩtuĩria njohi ingĩ ciarugagwo tene, ciarugagwo nĩ aguka cirongoreirio ũndũ fulani. Ũmũthĩ ũyũ tondũ baba nĩ aranyua kana mwana wakwa nĩ aranyua, aranyua njohi ĩyo na ndaramenya nĩ yakĩ, no nĩ harĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩarongoreirio. Ũkaingĩra ũgakora nĩ kũrĩ aciari magĩaga twana. Thĩinĩ wa bamĩrĩ mũndũ ena atumia ta atano, twana twana twana, o mwana wa mbere nĩ arĩ igongona arutagĩrwo nĩ mũciari wake kana nĩ baba wao. Ũmũthĩ ũyũ twagĩa ciana icio rĩ, tondũ magongona manene marongoreirio rĩ, tũrahota Ndũngĩhota kũruta magongona marĩa. Ngakĩra mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona maya nĩmo mararĩa andũ. Magongona maya nĩmo mararĩa ciana citũ. Na tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa warutaga magongona mau nĩ akuire, ngenda gũcokia andũ kĩgongona-inĩ nĩgetha marutĩrwo magongona, matigithũkanio na ũndũire ũrĩa warĩ wa tene wa kũnina, no marũmĩre mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Ĩĩ. Ah, tũtanaingĩra topic-inĩ ĩrĩa gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Oho no nyende kũũrĩria mũndũ kĩũria ũngĩkorwo akĩenda kũũria kĩũria. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ waigua ũguo na rĩngĩ ndarĩ aigua ũguo rĩngĩ. Nĩ ang'ang'anaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Ndamenyaga nĩkĩ kĩmũrĩaga tondũ nĩ erutanagĩria mũno. Okĩraga thaa 10 cia rũcinĩ. No mũico wa mweri arĩha nyũmba, akona gatirĩ kĩndũ gĩatigara. Koguo we wĩra wake no gũkĩra, gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na kũrĩha nyũmba, ũhoro wake ũgakinya hau. No ndamenyaga nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri. Mũndũ ta ũcio waigua ndatarĩria ũguo rĩ, aiga ĩĩ na anga nĩ niĩ ngeragĩra maũndũ ta mau. Mũndũ ta ũcio no ingĩenda tũteithie, nĩ atĩa angĩka nĩgetha emenye? Nĩguo. Ũngĩcoka thĩinĩ wa mĩciĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Makũmbĩ Pilot, kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri nĩ kiumĩte rũciaro nginya rwa kana rĩu thutha. Mũndũ ũyũ tondũ oĩ ũrĩa gwathiaga na mbere rĩ, nĩwe tũreta kĩgongona-inĩ. Number one, nĩ kwĩ indo citwaragwo mũciĩ-inĩ cia maũndũ ma iracia. Rĩngĩ itiratwarwo tondũ andũ acio matiarũmagĩrĩra kĩrĩra. Mũndũ ũyũ ndarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩmũkinyũkithia. Mũciari wake ndarĩ ũndũ oĩ. Ona rĩngĩ kwĩ aciari makuire magĩtiga ciana ci cia ndigwa. Na nĩkĩo ũrakora mũndũ ũcio tondũ ndahotire gũthoma rĩ, aratũra ciĩ barũa. Mũndũ ũcio tondũ ndahotire gũkinyũkia rĩ, aratũra ciĩ barũa. Rĩu gagĩkinya handũ ĩ, kawĩra karĩa ona kanini rĩ, akegeria gũcokania 500 ĩ, makarema. Tondũ kwĩ mũgambo waririe kwao, ũramuma thutha. Na tondũ ndahota gũkinyũkia makinya mau ma mbere rĩ, mwĩroreri, ũka kĩgongona-inĩ, warie na mũtungatĩri akũrutĩre magongona maya. Na akorwo nĩ gũgũkinyũkithia gũcokie na thutha, nĩ egũgũkinyũkithia. Na tondũ nake roho wa Ngai nĩ aragia, no ekwaria na akwĩra ũrĩa ũgũkinyũkia. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na nĩ njũĩ rĩu nĩ waharĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ wega. Na rĩu no ngwĩtĩkĩrie rĩu ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũraririe nĩ ũgũka, nĩ njũĩ he kĩndũ Ngai arekĩrire thĩinĩ waku. Na aragĩkwĩra wathiĩ gwa Gĩkũyũ TV ũũ nĩguo ũkwĩra andũ akwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩa ũngĩenda gũtũruta? Rĩu ngwenda kwĩra mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ twarũga mwaka kana nĩ twakinya mwaka gatagatĩ, harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũndũ nĩ arĩte mathĩna maingĩ mũno, nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, nĩ ũrũĩte mbara nene mũno, ũgakinya handũ rĩngĩ ona ũhikĩte mũciĩ ũkaingatwo, ũgakinya handũ rĩngĩ mawĩra mau nĩ mathire maga, biacara nĩ iremire. Ndĩrenda kũmwĩra akinyie mũico mathĩna macio. Oke kĩgongona-inĩ, twanjĩrĩrie upya. Arĩ mweri ũyũ wa 7, mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũtaremenya anjie rĩu kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mũndũ wĩtagwo Abrahamu akĩrathimwo nĩ Ngai rĩ, nĩ mathiũrũrũkanĩtie na Ngai ihinda rĩarĩ iraya mũno. No mũthenya ũmwe Ngai akĩona ngoro ya Abrahamu. Akĩona Abrahamu ona kũrĩa guothe umĩte, nĩ ngũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũmwĩta amwĩtire keheri-inĩ, akĩmwĩra nĩ ngũkũrathima. Amũrathimire tondũ nĩ onire ũnyihu wake, na akĩona wĩtigĩri wake wa Ngai. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũtũraga ethinĩkanĩtio nĩ mũtũrĩre, ndarĩ na mũndũ angĩgiginyanĩra, ndarĩ handũ angĩthiĩ kũria kĩrĩra. O ta ũrĩa Ngai acũthire akĩona Abrahamu, ũcio mũndũ nĩwe ndĩrenda kwarĩria ũmũthĩ. Ũcio wĩna maithori ma kĩroko, ũcio wĩna mathĩna ma mwĩrĩ, ũcio ũtarauma gĩtanda-inĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ Makũmbĩ Pilot, mĩrimũ ĩno ĩtagwo ya cancer nĩ mĩingĩ mũno. No wamĩtuĩria ĩna kĩhumo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo na nĩ kũrĩ kĩrumi. Tondũ nĩ werirwo wĩke ũna na ndwahotire gwĩka. Waciara ciana na mũgambo ũyũ ndũnenda ciana nĩ kwarĩ mũgambo. Igabuata rũciaro rũru. Na tondũ matirĩ ũndũ moĩ rĩ, andũ aya makanjia kũrĩo nĩ mũgambo ũrĩa. Ũkaigua nĩ gwaciara mũrimũ wa cancer. Na gũtirarĩ. Ũkona mũndũ nĩ umagaria ciana tondũ nĩ mũciĩ ũyũ nĩ werirwo ndũgũtũra. Ciana ici waciumagaria kũrĩa wacitwara rĩ, ndũrĩ na wĩra, nĩ wathiĩ mũkomboro. O mũndũ nĩ oe njĩra ciake. Hau nĩho ũmaraya ũrokĩra, ũnyui wa njohi ũrokĩra, twana tũngĩ twaingaingĩha thĩinĩ wa mũciĩ, na maũndũ ma rũmena maingĩha gatagatĩ-inĩ. Ngauga nĩ tondũ wa kĩ? Kĩndũ gĩtagwo magongona marĩa marĩ ma tene. Kera mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Nĩ Ngai ũkaga kũhingũrĩra mũndũ mĩrango ĩngĩ mĩerũ. We ũkinyĩte mũico na ũrona ta mũtũrĩre waku ũtangĩcenjia, na hau nĩho ũrakora ikuũ ciumanĩte na kũrĩ ũrĩa mũru. Mũndũ nĩ eyũragire, ũngĩ nĩ oragirwo tondũ nĩ aratunywo kĩndũ, ũgakora ta kamwana keo karoragirwo nĩ tondũ wa nduthi na hatirĩ ũndũ arekĩte, akua tũhũ. Ngauga maya nĩ maũndũ maririo marĩ ma ndũire marabuatana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩra mũrori wakwa atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai arathimire Abraham nakĩo, na nĩ ingĩenda tũgane thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12, gũthoma kamũhari kanini, tũigue ũrĩa Ngai arathimire Abraham. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kariga atĩ, na rĩrĩ, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũgaatuĩka mũrathimani. Na rĩrĩ, arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũrumaga, ũcio nĩndĩrĩmũrumaga, na ndĩmuongerere ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkaarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ende kũrathima Abrahamu? Maũndũ maya mothe Abrahamu nĩ amageragĩra. Ũririkane Abrahamu nĩ akinyĩte handũ akaga mwana. Ũririkane Abrahamu, Ngai acokire gũka akĩmũrathima na akĩmũhe mũndũ etagwo Isaka. Isaka, rũrĩrĩ rwa Isaka rũgĩthiĩ gũceka mũndũ etagwo Jakubu. Jakubu ta cũthĩrĩria mĩaka 7, ũrĩa ateceka thĩinĩ wa mĩaka 7. Rora akĩheo mũirĩtu ũrĩa atarenda. Rora agĩthiĩ ningĩ akĩheo mũirĩtu ũrĩa ningĩ arenda. Rora ũrĩa magiana na mũtego Labani. Gwakinya nĩ itũra rĩu rĩ, mathĩna marĩa mũndũ ũcio acokire kũgerera thutha-inĩ rĩ, acabire mĩaka 7. No nĩ tondũ wa Abrahamu rĩ, akĩrathimwo ndagĩka ya mũico. Ngenda kwĩra mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, waya gũkorwo nĩ ũkinyĩte mĩaka ĩyo 7 ta ya Labani, waya gũkorwo mathĩna marĩa ũragerera ũmũthĩ ũyũ nĩ mathirĩte na magakinyia mĩaka ĩyo 21, no ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩgongona Ngai angĩkũrutĩra ũkĩte kĩgongona-inĩ. Makũmbĩ Pilot ũmũthĩ ũyũ, ciana irathoma igakinya form 4, na mũndũ ũcio nĩ erutanĩria mũno gũthomithia mwana, no rĩrĩa akinya form 4 ũgakora ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka. Nĩkĩ? Tondũ rĩu njĩra nĩ ciatumana nĩ ũndũ wa mũgambo, njĩra nĩ ciatumana nĩ tondũ wa kĩrumi, njĩra nĩ ciatumana tondũ mamu wanyu nĩ erirwo ndũgatherema, na mũmwĩri ndagatherema nĩ ekĩrirwo kaburi, na mwana ũyũ ndarĩ ũndũ oĩ ona ũmwe. Ndĩrenda kwĩra mũreri wakwa rũcinĩ rwa Gĩkũyũ TV, handũ horĩre maithori wĩ ika, ũkorĩrĩre kĩgongona-inĩ na wĩhothe na kĩrĩa gĩaku moko-inĩ maku, nĩ tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere mweri ũyũ wa 7 nĩ kũrĩ maũndũ Ngai aroka kũhingũra mĩrango, nĩ kũrĩ mathĩna Mwathani aroka kwehereria o mũndũ o wothe, na maũndũ maya mothe tũkũmona igongona-inĩ. Andũ nĩ matige gũkira na mathĩna mao mĩciĩ, andũ nĩ matige kwĩroranĩra, nĩ moke kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa Abrahamu arokire na ararathimwo nĩ Ngai. Ngai nĩgetha oke amũhingũrĩre njĩra rĩ, nĩ kwara nĩ maranagĩria nake o mũthenya, ona ngoro yake akĩigua tha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ arona ngoro ya mũndũ ũyũ ũhinyĩrĩrĩkĩte, wĩ gĩtanda-inĩ, ona ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Ngai ena hinya wa kũmũcokeria muoyo wake rĩngĩ. Akĩra Ezekieli rathĩra mahĩndĩ maya nĩ amenyaga nĩ kũrĩ ũndũ ũgoka ũcokanĩrĩre. Koguo ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ, we ũremereirwo nĩ maũndũ maku, we ũtarona ta gũtarĩ na njĩra, ũka wĩrutĩre kĩgongona kĩgongona-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa ciugo icio njega, atĩ Ngai akĩra Ibrahimu uma. Koguo nĩ ta ũrĩa ndĩrataũkwo nĩ atĩrĩrĩ, kana ũguo rĩrĩa ndĩragĩa rĩ, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte handũ hamwe, na handũ hau rĩ nĩho hamacokagia na thutha, nĩ tondũ meciragia atĩ handũ hau noho mangĩikara na matheremere, no nĩ magire matũraga mathiũrũrũkaga handũ hamwe. Koguo nĩ tao Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ, akamera moime moime ũndũ-inĩ ũcio mekaga matũrĩte mekĩte. No ũtũre wĩ mwandĩke handũ, na mĩaka ĩrĩa wandĩkĩtwo rĩngĩ nĩ mĩaka 10, no ndũkoimwo nakĩ. Na waya gũkorwo wĩyũragia nĩ ũrĩhagwo mũcara waku 10,000 kana 20,000, no ũgĩkinya ndũkaumwo nakĩ. Nĩkĩ? Tondũ he ngoma ya gũbuatĩra ĩtagwo ya mathirĩ, he ngoma ya gũbuatĩra ĩtagwo ya njohi, he ngoma ya gũbuatĩre ya kĩũndũ gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo mũcara waku ũguo. Koguo rĩrĩa waũnyita ũhanaga tarĩ kĩũndũ kĩarekererio thĩinĩ waku. Nĩkĩ? Ũngĩtuĩria mũndũ ũcio, nĩ kwarĩ na kĩrumi gĩatũraga kwao atĩ andũ aya matigeteithia. Nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩekĩkire gĩa mũgambo atĩ andũ aya matigeteithia. Baba wanyu ũkage gwĩteithia, mamu wanyu age gwĩteithia, nĩ agũciara. Rĩu nawe nĩ watũra ũthiũrũrũkaga handũ hamwe, ona rũciaro rwaku rũgũtũra o handũ hamwe. Andũ acio nĩo ndĩrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. ũmũthĩ, ngamera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ icunjĩ cia ikũmi ibatiĩ kũrutwo, ona nĩ gũkĩrĩ mĩhothi ya kwĩyendera, no nĩ kũrĩ igongona. Ta rĩrĩa Gideoni arĩirio narĩo na mũgambo mũnene, akĩrwo thiĩ ũmomore magongona marĩa marĩ ma thoguo, no mamomore macoke make rĩngĩ. Arutire ndegwa yarĩ ya mĩaka 7. Ngauga atĩrĩrĩ, rũgama na kĩgongona gĩaku. Ngai akũmomorere magongona maya, na nĩ mekĩragĩrwo mĩhaka, ũkauma gacako gaka kamwe ga gũtũra ũthiũrũrũkaga. Na nĩho ũrakora mũndũ nĩahikania mĩaka 20, ndũrĩ mwana, na ndwaciarĩtwo kwanyu wĩ thata. Nĩ tondũ na Abrahamu ndarĩ thata. Ona Ngai ũgĩkinya handũ nĩ kũmũrathima, nĩ kũrora arorire akĩona ngoro yake. Ona we mwĩroreri, Ngai nĩ ararora ngoro yaku, tondũ ndũciarĩtwo wĩ thata, tondũ na kũrĩa waumire ndaumire ũthata-inĩ. No nĩ kũrĩ na igongona Ngai egũkũrutĩra, rĩkwehererie mĩhĩnga ĩno yothe, ũgĩe ciana cia kĩra cia kĩrathimo. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri. He handũ ndaigua hangĩ wahutia. Waiga twĩ mweri wa 7, onokorwo no ũkĩrorete gũthira onaguo, tondũ twĩ kiumia gĩa gatatũ. Na waiga atĩrĩrĩ, ndamenya mwaka wĩ icunjĩ igĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ kuma January nginya mweri wa 6. Na rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka, tondũ tũkwambĩrĩria July nginya o harĩa December. Na waiga nĩ mwanjio mwerũ. Mũndũ akĩanjia werũ rĩ, tondũ he mũndũ ũtekũĩ kana he mũndũ ũtarĩ agĩa na idea ĩyo thĩinĩ wa meciria make, nĩkĩ mũndũ abatiĩ gwĩka rĩu, tondũ rĩu twĩ mwanjio mwerũ wa mwaka? Nĩ tondũ mĩeri 6 no ũkorwo andũ marakaire mũno na marathĩnĩka mũno na marahinyĩrĩrĩka mũno. Andũ aya tũngĩmateithia atĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka? Mwĩroreri wakwa, mwaka ũkĩhingũra, ũkorwo na matanya manene mũno ma atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wa kĩrathimo, tondũ nĩma nĩ warire nĩ wa kĩrathimo. No ũgakinya handũ njĩra igathiĩ igatura, ũkona nĩ wacaba mĩeri ĩyo 6 na mathĩna maku. No rĩu mweri ũyũ wa kuma mweri wa 7, hau niho ndenda kwĩra mwĩroreri wakwa, mũthiũrũrũko ũrĩa wothe athiũrũrũkĩte, ambe aweherie, ambĩrĩrie upya. Mbere nene, wĩ kĩgongona-inĩ, mũndũ ambaga kũhera mehia make, ũgacoka ũkehotha indo ciaku, na ũkehotha we mwenyewe, ũkera Ngai, ndĩrenda kwambĩrĩria maũndũ merũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkaruta kĩgongona, gĩkamba gĩkeheria maũndũ ma tene kana mangũ kana ũhoro wa maũndũ marĩa marakũnyariraga. Ũgacoka ũgoka ũkambanĩria na mũtungatĩri, thĩna ũrĩa wothe ũrakũbuataga rĩ, ũkaũhandĩra igongona. Andũ nĩ maregire kũrĩa na kũnyua, makĩingĩra mahoya-inĩ, makĩingĩra kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, we mwĩroreri wakwa ũkinyĩte mũico rĩ, waya gũkorwo still ona rĩngĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia igongona, tondũ rĩngĩ ndũkĩrĩ na wĩra kana ndũ ndũngĩka, wĩhothe na mwĩrĩ waku, ũke wĩhinge kũrĩa na kũnyua, Ngai ahingũre mĩrango nĩgetha wambĩrĩrie upya. Waya gũkorwo ndũrĩ na wĩra, ũka wĩhinge kũrĩa na kũnyua kĩgongona-inĩ. Mũtungatĩri waku ndekũrega gũkũmba ihoya. Wona wahoerwo njĩra ciahingũka, nĩ ũkũrutĩra igongona, wambĩrĩrie maũndũ mangĩ merũ. Mĩeri ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte nĩgetha ũhinge mwaka rĩ, wone kĩrathimo, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai. Na Ibrahimu waiga nĩ kwĩrwo erirwo, Ngai akĩmwĩra, uma uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo. Na kũrĩ andũ angĩ o haha maratwĩrorera, mũndũ ũcio anaigua mũgambo akĩrwo uma, kiugo kĩu tu uma. Na Ngai akwĩraga ume nĩ tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, hau hena hena mũhĩnga, hena kĩndũ kĩrakũhĩnga, nĩgetha ndagakũrathime, nĩgetha ndakarekererie irathimo, tondũ kwĩ andũ ũngĩtũra ũceraga nao kana wĩnyitithanagia nao, ndũkarathimwo. Na nĩkĩo Ngai akoragwo agĩetha andũ, na nĩkĩo amarĩria na kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ atĩ uma. Kũrĩ ũngĩ ona aigua mũgambo rĩ, no ekũrega kana no ararega. Mũndũ ũcio tũmũteithia atĩa? He ũndũ ingĩra mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ũyũ wa Gĩkũyũ TV, tiga kũhũthia, tondũ mũhũthia nĩ ũraciara maũndũ maya ũrona. Mũgambo nĩ maita merĩ. Ngai no akwarĩrie rĩa mbere na akwarĩrie rĩa kerĩ, na rĩa gatatũ no ahũthĩre mũndũ wĩtagwo mũnabii, no ahũthĩre na mũhunjia wanyu, tondũ mũndũ wĩtagwo Abraham akĩrwo umagare rĩ, aume kũrĩa arĩ nĩ Ngai rĩ, arorire akĩona mũndũ ũyũ haha ndarokĩra, na mũndũ ũyũ ndaratherema, na akĩenda kũmũtigithũkania na andũ arĩa marĩ ao kana maũndũ marĩa marĩ hakuhĩ nake, nĩgetha ahote kũmwĩrathimĩra ika. Nĩkĩ? Tondũ nĩonete hena thũ, na nĩonete haha ndangĩũkĩra. O ũguo noguo mwĩroreri wakwa Ngai ara aracũthĩrĩria akona hau ũrĩ ndũngĩũkĩra tondũ hena thũ ĩ thutha waku. Kũrĩ andũ matũraga menyagĩrĩra andũ kwago tondũ nĩona mũndũ ũyũ nĩagĩa ngari ũmũthĩ, nĩarakire, ciana ciake nĩirathomire, ekwenyerania nake nginya ndagĩka ya mũico ũkore nĩamũnina. Ngai akĩarĩria Abraham nĩamenyete kwĩna thũ, kwĩna arogi, kwĩna ago, kwĩna maũndũ marĩa ma ruo, kwĩ mũndũ mwĩthaga akuonaga akaigua ũru, kwĩ mũndũ ũtũraga akũhoyagĩra rĩngĩ mahoya moru. Umagara ume harĩa ũrĩ, Ngai akwambararie. Na kuma nĩ kuga atĩrĩrĩ, tigana na andũ acio maranyarira mũtũrĩre waku, tigana na ũrata ũtaragũteithia, tigana na andũ aya mũtarĩ kũndũ mũrathiĩ nao. He mũrata wakwa arametaga arata thegethege, na nĩma nĩguo atũrĩ kona mũndũ ũcio ndũragũteithia naguo, mũndũ ũcio gũtirĩ umithio ũrona, ona atũraga hũthĩra mbeca cia moko maku. Uma harĩa ũrĩ, wanjĩrĩrie ikinya rĩngĩ rĩerũ. Ngai ona nĩ arona effort yaku, nĩ arona kũrutanĩria gwaku rĩ, nĩ egũka na nĩ egũkũrathima. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩ kũringana na ũrĩa maandĩko maraiga, atĩ Ngai acokire akĩongerera ciugo atĩ woima nĩ ngũkũrathima, nĩ ngũrathima njiarwa ciaku, nĩ ngũkũrathima. Koguo Ngai wetĩkĩra kuma rĩ, na ona kũrĩa ũrathiĩ, onokorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ, tondũ ona Ibrahimu ndamenyaga kũrĩa arathiĩ, tondũ erĩtwo kũrĩa ngakuonia. Koguo onake ndamenyaga kũrĩa arathiĩ, kana nĩ kũndũ kwega, ti ta ũrĩa ciana cia Isiraeli cierĩtwo atĩrĩrĩ, mũrathiĩ bũrũri wa Kanani, bũrũri mwega, wĩ nyama iria na ũkĩ. Rĩu ũyũ ndanerwo. Koguo ndoĩ athiĩ gũkora kĩ. Ndoĩ kana athiĩ rũng'ũrĩ-inĩ, ndoĩ kana athiĩ ng'aragu-inĩ, no nĩ etĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Nake Ngai wetĩkĩra kũigua mũgambo wake rĩ, agakiuga atĩ nĩ ngarathima njiarwa ciaku. Koguo kiugo gĩkĩ erwo gĩa atĩ nĩ ngakũrathima rĩ, koguo nĩ agĩa na kĩrĩgĩrĩro. Number one, Abraham nĩ agĩire na wĩtĩkio tondũ ndarĩ ngarari na Ngai. Nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma twage kũrathimwo ũmũthĩ ũyũ? Tondũ rĩngĩ wahota kuona ta wĩrĩirwo mũno na wehokire mũndũ ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Koguo nĩ wega kwĩhoka we mwenyewe, ũtige kwĩhoka mũndũ, wĩtĩkie atĩ ũguo Ngai akwĩra umagara, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. Na tũragwa nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũrehoka maũndũ ma thĩ na tũkehoka maũndũ marĩa mũndũ arauga. We mwenyewe weĩtĩkie na woe ikinya nĩ rĩgũgũtemera njĩra. Abraham ndarĩ mũndũ acũthĩrĩirie, aiguire mũgambo na akiumagara. Na mahinda marĩa aimagaria ũngĩthoma maandĩko, mũgana nĩguo Ngai athire akĩmwambararia na akĩmũrathima. Kũu ndĩrenda kuga atĩa? Igongona rĩa mbere rĩrĩa ũbatiĩ kũruta nĩ rĩaku na Ngai, ngoro yaku na Ngai. Woe ikinya rĩa wĩtĩkio nĩgetha rĩtuĩke nĩrĩo rĩgũgũtoranĩria mahinda marĩa ũtigarĩtie ma kũhinga mwaka ũyũ, wone kĩama nĩgetha ume mathĩna-inĩ. Abrahamu arathimirwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩngĩ. Number two, ndarĩ ngarari, ndarĩ handũ akararagia Ngai. We aiguaga mũgambo na akauga nĩma nĩ ngwĩka o ta ũrĩa Ngai wauga. We ũrakararia mũtungatĩri, we ũrakararia thamiri yaku, we ũrakararia mũgambo ũrĩa ũiguĩte, anjĩrĩria rĩu kuoya ikinya rĩngĩ rĩerũ. Nake Ngai tondũ nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre, no ũrĩona maumĩrĩra ma maũndũ maya. Rĩngĩ maithori maku nĩ maingĩ, rĩngĩ rũcinĩ ndũrĩ na mũndũ wa kũrĩrĩra, rĩngĩ rũcinĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũko mbia, rĩngĩ rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria. Taria na ngoro yaku na Ngai na wone nĩ ũkũhotana. Mũhunjia no nyende thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 rĩ, tũthiĩ mũhari wa 7. Nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aya Ngai nĩ ekũmarathima, tondũ amera atĩ ũyũ nĩ mwanjio mwerũ wa mweri, mweri wa 7 rĩ, nĩ mwanjio mwerũ wa mwaka, wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka. Na tondũ Ngai nĩ ekwambanĩria nao rĩ, na aingĩ already nĩ metĩkĩrĩte rĩu kuma rĩ. Mũhari wa 7, ta thoma. Reke tũthome mwĩroreri wakwa riuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akiumĩrĩra Aburahamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Aburahamu akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamumĩrĩire. Rĩu tũkwenda ngwendaga twarie ũhoro wa kĩgongona. Atĩ Ngai etĩkĩra, Ngai akũrathima, tondũ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuma. Nĩ ũbatiĩ gwakĩra Ngai kĩgongona. Ibrahimu rĩ, mahinda marĩa aririo nĩ Ngai rĩ, we mwenyewe na methugunda ma ngoro yake rĩ, harĩ o matua marĩa onake mwenyewe atuire. Agakinya handũ nĩ kuga atĩ nĩ gwakĩra Ngai kĩgongona ta ũrĩa maandĩko marauga rĩ, na nĩgetha Ngai we nĩekũrathima, nĩgũthegeia mbeũ yake rĩ, Abraham nake nĩonire harĩ ũndũ ingĩkĩra Ngai. Mwĩroreri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, he ũndũ hihi ũngĩkĩra Ngai rũcinĩ rũrũ? No wakĩre Ngai kĩgongona? Nĩ atĩa ũngĩka? Makanitha ũmũthĩ ũyũ nĩ marabatara kũrerwo. Tondũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũkarera twana. Ũrathiĩ rĩngĩ ũkarera twana, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũthuri na ndũĩ Ngai. No ũkorwo wĩ mũtumia na rĩngĩ ndũĩ Ngai. Ĩ rĩngĩ mwana wa kĩroho. Rĩngĩ ahatabatara gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ ndihota gwaka nyũmba ya Ngai rĩ, ngwaka atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka kĩgongona-inĩ. Ũke na kĩgongona, ũrutĩre Ngai kĩgongona. Ũngĩgũra itĩ gĩbaũ kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ wakĩra Ngai kĩgongona. Ũngĩthiĩ uge rĩngĩ nderutĩra mũgũnda ũyũ ndaheana rĩ, nĩ wakĩra Ngai kĩgongona. Ũngĩhotha kĩrĩa wĩnakĩo ũmũthĩ ũyũ, nĩ wakĩra Ngai kĩgongona. Abraham kĩrĩa ahandire, ũngĩthoma hau maandĩko nĩguo maroiga rĩ, akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona. We kĩrĩa ahandĩire augire haha nĩho ndahatua kĩgongona, na akĩhamũra na akĩhaitĩrĩria maguta. Koguo na andũ arĩa othe mathiũrũrũkaga monaga haha nĩho Ngai ahandĩtwo kĩgongona. We nĩkĩ ũhandĩire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ũka na igongona rĩaku, ũhande kĩndũ kĩgongona-inĩ, ũtũre ũririkanagwo, rĩtũre rĩgũtetagĩra ũtukũ na mũthenya. Tondũ nĩrĩo rĩateteire mũndũ wĩtagwo Abraham. Na andũ aingĩ matũrĩte na meciria ma atĩrĩrĩ, rĩngĩ ngũhe mũtungatĩri, rĩngĩ ngwĩka ona na ona, thiĩ kĩgongona-inĩ. Gũra kĩndũ kĩgongona-inĩ, gĩtũre gĩgũtetagĩra na gĩtetere ciana ciaku. Ruta kĩndũ ũngĩigua nĩ ũreka kĩgongona-inĩ, gĩtũre kĩrũmĩtie na gĩtũre gĩgũteteire nginya rĩrĩa we mwenyewe wekĩrwo kaburi, rũciaro rwaku rũtigathĩnĩka rĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ wĩtagwo Isaac rĩ, kana rũciaro rwa Abrahamu rĩ, rũtiathĩnĩkire. Mathire magĩtheremaga, magĩthegeaga. Ona mathiĩ kũrĩa mathire, kwĩna rũruka rwarĩ rũru rwa Rebeka rĩ, Ngai nĩ wamambararagia, no amahotanagĩra. Nĩkĩ? Tondũ wa kĩgongona kĩa Abrahamu ahandaga. Ta rora mũndũ ũngĩ wĩtagwo Job. Job nĩoĩ ciana ciake nĩ nemu, ona kana nĩ ciathiaga maũndũ-inĩ. No ekaga atĩ iyo ciana icio tondũ ciaumagara ũmũthĩ rĩ, reke ndĩmarutĩre igongona, matigakorwo ũndũ mũru mathire gwĩka atĩa? Mathire gwĩka na kũu nja. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrutagĩra ciana ciaku igongona, nĩ wĩtetagĩra na igongona, hei nĩ ũrutagĩra wĩra waku igongona, nĩ wĩrutagĩra ona mwĩrĩ waku igongona, kana no kwenyeria mbia thibitarĩ, kana no kwenyeria maũndũ maya kwĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ ũraigua nĩ ũraturwo nĩ handũ. Rũgama kĩgongona-inĩ, wĩrutĩre kĩgongona gĩgũtetere ũtukũ na mũthenya. Thengiũ mũno mũhunjia, tũkĩrĩkĩrĩria. Ndaririkana he mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ciohĩgire mũno, na bamĩrĩ icio nĩ iria tũiguaga cirĩ igweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa o monire ta maragĩa kĩndũ kana nĩ marathiĩ na mbere makĩrutaga wĩra rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mathire magĩka kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kanitha imwe ũgakora kwĩna itĩ he handũ ciandĩkĩtwo atĩ gĩkĩ kĩaheanirwo nĩ mbarĩ ya ng'ania. Ũgakora kanyamũ ge kanitha-inĩ gathondeketwo wega na nĩ kandĩkĩtwo gaka kaheanirwo nĩ mbarĩ ya ng'ania. Koguo mũndũ ũcio onokorwo nĩ akuire tondũ nĩ mĩaka ya tene rĩ, kĩgongona kĩu athire akĩhanda rĩ, nĩ gĩtũraga gĩtetagĩra ciana ciake. Na ngaigua bamĩrĩ cia ciana icio, bamĩrĩ cia andũ acio rĩ, ciana ciao nĩ cikarĩte wega mũno. Koguo nĩ wega mũndũ ũyũ aratwĩrorera. Ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ ho, nĩ ũndũ wĩho. Ona rĩu ndigũkũhe ũndũ wĩ kũnene. Ona ũngĩkĩremwo nĩ maũndũ mau mothe rĩ, ũcio mũtungatĩri waku rĩ, ndũmũhumbe thuti ũririkanage. Amĩkĩraga kũririkana. Mũtungatĩri ũcio wĩ nake rĩ, angĩkorwo nĩwona hatirĩ gĩtĩ harĩa mbere rĩ, ndũmũgũrĩre gĩtĩ. Ngai akĩririkanaga. Ta kĩrĩa mũhunjia wagũrĩra nĩ Ngai wekĩra. Koguo maũndũ maya mothe mekuo. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko, makauga gũkũ nĩ tũgwaka kanitha ĩno yothe. Na makagũra mabati na mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũndũ ũcio ũgũtũra ũririkanagwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga ona kĩea gĩake akaheana gĩa kanitha. Na ndarĩ kĩndũ orio. Ũkona mũndũ ũcio ũgũtũra aririkanagwo, mbarĩ ya ng'ania nĩo matũrathimire. Na nĩ mona mwĩ hau, ũkona itũra rĩu mũtũrĩre wao nĩ wacenjirie, maũndũ mao nĩ magĩrire. Ngauga atĩa? Kĩrĩa waruta waheana na ngoro theru, kĩrĩgũtetagĩra nginya ũtarĩ ho. Kĩrĩtetagĩra rũciaro rwaku ona rũtarĩ ho. Koguo ndũkarute wĩna guoya, ruta na kwĩyendera. Tondũ nake Ngai arĩhaga mũndũ na kĩ na kĩngĩ. Thank you. Nĩ ndakena mũno mũtungatĩri, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩka, na nĩ watuĩka wa kĩrathimo kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda tu ũtũririkanie kanitha mũndũ angĩũka atĩa, tondũ kũrĩ andũ megũka kanitha-inĩ thutha ũyũ. Tũririkanie nĩgetha tũhinge na mahoya. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ngwenda gũkwĩra kuma rĩu mweri ũyũ gũthiĩ na mbere, maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria nĩ megũkinyanĩra. Nĩ tondũ mweri ũyũ nĩ wa kĩrathimo, mweri ũyũ nĩ wa maũndũ manene, mweri ũyũ nĩ wa ciĩranĩro, ũrĩa ũtarakaga nĩ ũgwaka, ũtararĩ na ciana nĩ ũkũgĩa, ũtarahikĩte nĩ ũkũhika, ũtararĩ na kĩndũ kĩega nĩ ũkũgĩa, onawe ũtararĩ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka. Na kuma rĩu Sunday ya ũmũthĩ, ndĩrenda wanjie kwĩĩtĩkia na kwĩmenya. Ngũririkanio rĩngĩ njĩtagwo Reverend Marianne, hunjagia na kĩgongona gĩtagwo Bethsaida, na Ngai nĩ aratuongereire rĩtwa rĩngĩ tũretwo Bethsaida International Church. Na ngagoca Ngai tondũ ngoragwo kuo mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, ona mũthenya wa kana. Na mahinda marĩa wabatara mũthenya wa Sunday no tũkwaranĩria. Na ũkiuma Nairobi, ngũtarĩrio rĩngĩ, ũkũhamba ngari ya Kahawa West, ũguo stage ĩtagwo KM. Umĩte na Ruiru, ũkũhamba ngari ya gũka Kahawa West, ũguo bado stage ĩtagwo KM kana Membry. Wahũrĩra thimũ ĩno nĩ ũkũnyita. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188, 0708 2 0708 727 188, na ndũkũnjaga. Thank you mũno, mũtungatĩri. Na ndĩtĩkĩrĩ haha mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Nĩguo. Ngwĩtĩria tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ, na niĩ ndĩra celebrate wĩini wakwa mweri 24 wa November. Yahota kuoneka ta ĩ haraihu, no no wega tondũ nawe wĩ mĩhang'o mĩingĩ rĩ, ngwĩre tene nĩgetha ndayarĩ yaku rĩ ngĩkorwo Ah, hau. Kũu ndingĩtĩra, kũu ndingĩtĩra. Thank you mũno. Tũgakorwo kũrĩa Blue Spring, kũrĩa Arena. Nĩkuo ngakorwo ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũkĩhe mĩaka mĩingĩ ya wĩini. Andũ twambanĩrĩirie nao na matitũraga. Kũrĩ angĩ twambanĩrĩirie nao na magakinya handũ makaremererwo njĩra-inĩ. Koguo niĩ ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ndaiga nĩ mweri 24 wa November. Na thutha ũyũ no tũgũkĩaria. Nĩguo, nĩ gũthiĩ gũtangathĩra andũ akwa kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ makwendire mũno na makiuga no mende rĩngĩ gũkeyona nginya marĩ live wega, na makiuga no mende gũka gwa Gĩkũyũ TV. Koguo nĩ njũĩ wendo ũcio no makaũrehe nginya harĩa ũgakorwo. Thank you mũno, nĩ Kĩndũ kĩngĩ ngakena. Gũkũmĩrĩria, mahoya nĩ mega mũno. Koguo nĩ magakũrũgamĩrĩra na wĩra ũrĩa ũrutaga no ũkũrĩhwo nĩ watheru. Amen. Thank you mũno, nĩ ndakena, mũtungatĩri. Rĩu no nyende tũrĩkie na mahoya nĩgetha tũkiumĩre. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, Mwathani, tondũ we wĩ Ngai. Tũka mbere yaku rũcinĩ ũtheru rwa ũmũthĩ, ngĩririkana mũndũ ũyũ wa Ngai ũtarauma gĩtanda-inĩ, mũndũ ũyũ ũtarĩ na handũ angĩthiĩ, mũndũ ũyũ ũtaremenya, mũndũ ũyũ ũtaretaũkwo. Reke ũmũririkane, ũmwambĩrĩrie mwambĩrĩrio mwerũ na nĩgetha one maũndũ manene. Kĩrathimo kĩu ũrarathimire Aburahamu, rathima andũ aku kuma mũthenya wa ũmũthĩ, manjie kwĩgwatĩra na ciothe ciao icoke na thutha. Ũkĩmaririkana, ndũkariganĩrwo nĩ Makũmbĩ Pilot, igongona rĩake tondũ nĩ rĩaku, Mwathani. Wakinya nĩ ririkana Gĩkũyũ TV na maũndũ mothe magacĩra tondũ wa tha ciaku, kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu, ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Thank you mũno, Reverend Ann. Na he handũ namba yaku ya kate hanini. Yahana Nĩ ũkũmĩcokera kahora. Ngwĩciria roho wa Ngai nĩ anyingĩrĩra mũno rĩu, maũndũ mau mangĩ magaca. Nĩ kũririkania rĩngĩ mwĩroreri, namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188, 0708 727 188. Na nĩ kũhoya Makũmbĩ Pilot, rwĩmbo rũu rũrathiĩ kũrugũria. Reke tũhingũre naruo mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũrũhinge naruo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũrũkenera. Thank you. Njoke ngeithie mami witũ e kũrĩa Ikinũ. Nĩ ndamenya nĩ aranjĩrorera. Andũ a kĩgongona gĩakwa kĩa Bithisaida, na kairĩtu gakwa nyendete mũno getagwo Hilda, ona Mũthona, arata akwa othe handũ marũma, na ndĩmwĩre inyuothe ũkai tũhunjie Ngai. Thank you mũno, mũtungatĩri. Thank you mũno. Nĩ ndakena. Ngai akũrathime Amen. na agwĩke wega. Amen. Thank you. Asante. Mwĩroreri witũ twendete, nĩ twakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. He kaũndũ kerũ wamenya, na rĩu kĩndũ ũngĩka nĩ ũrutithie wĩra kaũndũ kau Ngai atũma ũigue mũthenya wa ũmũthĩ, ũkarutithie wĩra, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mwanjio mwerũ na Ngai nĩ arakwĩra uma. Angĩkorwo wĩ handũ ũtũrĩte na ndwĩmenyaga, nĩ wega ume, tondũ wathiĩ Ngai nĩ egũkuonia bũrũri wa kĩĩranĩro, na akuonia nĩ egũcoka eke ta ũrĩa erire Iburahĩmu atĩ nĩ ngũrathima njiaro ciaku, nawe nĩ ngũkũrathima, na arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima, nao arĩa magakũruma no ngamaruma. Nawe wekwo ũguo, ĩtĩkĩra tu gwakĩra Ngai kĩgongona nĩgetha gĩtũre gĩgũtetagĩra. Ngetwo Makũmbĩ Pilot. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ ũgwĩtwo Kũi na DJ wake makorwo makĩingĩra mathaa 2 handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Ngakwendithĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Tuonane rũciũ thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga. Bye bye. Reverend, Amen. barikiwa sana. Rathimwo mũno. Amen. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.